Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Tugi na Ngai mwĩhokeku, Ngai mũnene, Ngai mũthingu, Ngai wohoraga, Ngai ũrĩithagia andũ arĩa marĩ ake. Nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩama, nĩndakũnenehia mũno we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona maitho-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ na metukania maingĩ mũhuro wa riũa. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũririkana ndĩ wĩra wa moko maku.
Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩ harĩ we ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra nĩ thengio. We nĩwe wambararagia andũ arĩa wendete, we nĩwe ũtũgagĩria andũ arĩa wendete. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndakũhoya ũtuohere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, ũnjohere tu na ũndirikane mawĩhia na mawaganu makwa. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wa Ngai, gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩrekagĩrĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũthamaki ũrĩa ũrekagĩrĩria ũũgĩ ũrĩa mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ no ũtũiguĩrĩre tha, nĩ njũĩ tu no ũtũririkane, nĩ njũĩ tu no ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ njũĩ tu no ũtũgitĩre, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũtwehererie roho wa gĩkuũ. Gĩkuũ gĩothe kĩrathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, gĩkuũ gĩothe kĩrathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, nĩ ndagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthiro wothe ũrathĩrĩrio na kũrĩ niĩ nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe ũrathĩrĩrio na kũrĩ niĩ ndaũharaganĩria tũnua-inĩ twarĩa matumũrĩte tũnua twao makaria na makoiga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ngwaria ũhoro wake na nĩwe Ngai ũrĩa ngũhunjia. We nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa ngũnenehia. Ngai ya rũitho, Ngai o hinga, Ngai ya rũmena, ti Ngai witũ. Ngai witũ nĩ arĩ wendo, na Ngai witũ ndarĩ rũitho, na Ngai witũ ndarĩ ũhinga. Ngai witũ ndanyararaga, Ngai witũ ndorotaga, Ngai witũ ndekaga andũ ũũru. Amekaga wega nĩ tondũ wa thakame ya mũriũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndirikane, no ririkana kĩgongona gĩkĩ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Maririkane aya tũgomanĩte nao rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũthome kiugo gĩaku. Tũrathoma kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Tũrathoma kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku gĩgatũkenia, tũgagĩthura kĩo, tũkeyamũrĩra Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra rĩrĩa tũgũkomete tũkerigwo. Nĩ thengio nĩ gũtũrangĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwarahũra o mathaa marĩa magĩrĩire. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ onaga tarĩ o kawaida kwarahũrwo ithei-inĩ ũtarĩ mũcerere nĩ wĩra Ngai ũrĩa akũhete. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩwe weheragia mĩnoga rĩrĩa twakoma na twĩrigwo. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũrangĩraga mĩĩrĩ ĩno. Nĩwe mũrĩithi mwega ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩwe Ngai wa igũrũ ũkoragwo wĩ mwĩhokeku mũno na ũgakorwo wĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Tweiga harĩwe rũcinĩ rũrũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Thakame yaku nĩwe ĩraitirwo mũtharaba-inĩ na nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, na nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na ĩgetigĩrwo nĩ Saitani. Thakame ĩno theru ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre kũrĩ ũgwati wothe mũũru, tũgitĩre kũrĩ mĩtino yothe ya Saitani. Kĩrathimo gitũ kĩrĩa ũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũrathime nakĩo. Ndũkareke tũgere ruo-inĩ kana mathĩna-inĩ, ndũkareke tũgere ikuũ-inĩ Mwathani. Iroto tũrotete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ingĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũĩrĩre mbara no tũhotanĩre. Twehererie roho wothe mũũru, twehererie roho wothe wa ikuũ, twehererie roho wa wonje, roho wa mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgariũranagia maũndũ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, marĩ ũguũrĩtie marĩ na andũ aku, marĩ ũguũrĩtie marĩ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu, ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
twi hariwe muriithi uri tha muriithi uri hinya twiwe niwe Ngai uria tuguturira tutiragutungata ni tondu ni twagiriire muno maitho-ini ma kirindi ndiragutungata ni tondu ni njagiriire muno kigongona-ini giki ndiragutungata tondu ni njagiriire uthamaki-ini wa iguru no uthamaki wa iguru ni waria matari uru ngoro ni waria mateciragia uru ngoro ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndaguthaitha twehererie ngoro cia uiru twehererie ngoro cia rumena ngoro cia njuku twehererie ngoro cia ruthuro ni thengio Jesu kigongona kiama ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa hotani waku ni thengio ni tondu wa hinya waku ni thengio ni tondu wa wihokeku waku ni thengio ni tondu wi Ngai tweiga moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri tumenyete we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu na niwe Ngai-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Okire mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ
wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ndetĩkĩrio nĩ Ngai witũ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩake, nĩgetha njuge Jesũ nĩ Mwathani na njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na njuge tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ kwarahũrwo ndarahũrwo, nawe nĩ kwarahũrwo warahũrwo, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube na Facebook na kũrĩa kũngĩ mĩtandao ĩrĩa yothe ĩrakinyia ũhoro. Ũguo Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũteithia, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na Ngai witũ aromũririkana nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na ngakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kwarahũrwo na kũhota kũguũria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Kwehererio mĩnoga, kwehererio gũta, kwarahũrwo nĩ Ngai nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Ti gĩkeno kĩa andũ aingĩ gũkorwo ũikarĩte hau, ti gĩkeno kĩa arata aku, ti gĩkeno ona gĩa thũ ciaku, no nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ hau nĩgetha ũkenie Ngai, wĩ hau nĩgetha ũkenie Ngai ũrĩa we, ndũrĩ hau ũkenie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũgerie gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũthiĩ na mbere narĩo, na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũhotanĩra na no egũtwĩka maũndũ mega ma ũtugi. We wĩ mũndũ wa Ngai, wĩ mũrathime na wĩ mũririkane na wĩ mũhotanĩre, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩguo ndarekereria igũrũ rĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩaku. Mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie na mũrĩ aririkane nĩ Ngai witũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arohotana igũrũ rĩa mũikarĩre na muonere waku wa maũndũ, nĩgetha tũhote gũtoria mbara iria irĩ kuo mũhuro wa riũa, na tũhote gũtorania nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Na niĩ ngakena ndakuona na ngaigua ngoro yakwa ĩ njanjamũku, na ngamenya twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani, na kanitha wa Mwathani nĩ mũtheru, na kanitha wa Mwathani nĩ mwagĩrĩru. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 44, na Jeremia 44 nĩ tũrathomire mũthenya wa ira, tũrathoma kuma 15, na tũrakĩigua ngarari iria ciagĩire na atumia, na tũraigua ngarari cia atumia ti hĩndĩ ciambĩrĩria, na atumia ndĩramũhoya rũtha mwĩtĩkĩre njarĩrĩrie ũhoro wa ngarari ici, tondũ ciĩkuo mĩciĩ-inĩ, ciĩkuo matũũra-inĩ, ciĩkuo bũrũri-inĩ, na tũrathoma tũraigua ũhoro wa Pathirosi ũrĩa atumia merire ndungata ya Ngai Jeremia. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndĩrona nĩ ndahighlightĩrwo maũndũ maigana ũna, na ndĩrona nĩ ndathomerwo maũndũ maigana ũna, na ndĩrandĩkĩrwo maũndũ maigana ũna matiganĩte. Ndĩragĩkora andũ nĩ metĩkĩra kwaria, ndĩrakora andũ nĩ metĩkĩra kuga atumia a my brothers manyitanire makiuga gũkũ mũtikanakinya mũrĩ airĩtu, nĩ ithuĩ tũriugaga, na makiumagara, na nĩguo makĩingata arĩa maciarĩtwo kuo, na ũgakĩonaga nĩ ũndũ mũritũ. Na ũkĩnjĩra ũrĩa aranjĩrire nĩ magĩrire kĩgongona kĩa Ngai ĩngĩ, makĩoha meciria ma brothers citũ, na brother itũ ĩmwe na ũrĩa wohirwo nĩ mũthigari, ũkarigwo kaĩ nginya thigari irogekaga, nĩguo anjĩrire, nĩguo aranjĩrire thimũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu nĩ ihinda rĩa kuma itũra rĩrĩ rĩa Pathirosi. Angĩkorwo nĩ harĩ your sister in law wanoha your brother, nĩ ihinda rĩa kũmuohora. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wĩra mũritũ
tondu nawe matikwendete ona ngithii kumera mahoe kana muhoe matingikuigua na matingiguthikiriria. Ungi nake aranjira ni kwagire no rito muno brother yake ahikania tondu nginya ni atigire guthomithia ciana ciao na matigitwo mari eri na niwe wamaroraga na amakombareire kanyumba akimera moime kwa nyina wao. Andu ni magereire maundu maritu makirutirwo kwa mamu wao na makirwo kuu ni gugukomborithia kana gugwika atia nigetha nyina wa ng'ania ri akioyage current akona mbeca cia kuhota gutherithia kuu. Ciana ciaingatwo thiini wa nyumba yao iria erereirwo marereirwo ikandu makona maundu ni kwaria mataragia. Mwathani arogocwo na ni uhoro muritu kuingata mwana wakora kuu gutigithukania mwana na andu wao na we ni hindi woka. Bwana asifiwe sana. Na andu gukiri o momagia mutwe kuri makiragiriria kuri mageraga kundu kuritu magakira na kuri andu Ngai ekirite hinya makoiga no, a big no, uguo muiga tiguo. Unginake aranjira atiriri to ni gucokagira message icio twarikia hane ndiracicokerire. Aranjira we ni amakio ni uhoro ucio wa pathirosi tondu areciragia atumia ni mangathagia njira nie ndangathirie na nie ndahurithirie muci ucio ngwika atia riu Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nie ndatigithukirie mwana na nyina ngitigithukania mwana na ithe uguo nie mutumia ucio na ndurite woro-ini ino na ndukangwete ndaguthaitha ndigukugweta mwari wa ithe witu. Aranjira arahonokire wega ira ni thekete muno ni mwari wa ithe witu ni ndirahonokire wega ira tondu ndoe nie cause ni ndatumire muthuri wakwa ehere kuri andu wao ni ndatumire amene nyina na riu njitikiria tuke nake tuhoe tucoke tuthie tugethe mami tondu ari ho muoyo. Mundu ucio githi ndakihonoka andu a Ngai na niui gatagati-ini ka micii mingi igiaga ndigano kaingi igiaga ni ma sisters in law ni ma brothers in law na Ngai no atuteithirie muno na ndura kindu kiuru ta mucii wi uiru tariu ngihikania kundu your sister in law agie uiru ndarenda gukirwo ni mwari wa nyina uria mukuru aigira itura riri ria pathirosi mucii waku kugerera maundu-ini maritu. Ngai witu ni mwihokeku na ringi onake mucii wake ti nyoko ti mutheru na mucii ucio ringi muthuri we ona ndari kindu aguraga ona ndari undu ekaga no ni arenda wa mwari wa nyina uthuke nawe wagitikira gukuirwo meciria maikio muhuko ri ni thina waku. Wako ni matuo twite wi mutumia twika mutumia ngatha wako ni matuo twite mega ta mundurume twika mundurume. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na ngwiraga tukwaria uhoro tugarurite na miena yothe na turingithanitie na miena yothe na Ngai atuteithie muno. Ni ciuria ndirathoma nginake aranjira atiriri Bishop Kai waria ati riu woiga uguo niki ni uria ndenyarara. Mwathani arogocwo muno tondu ni nginyaga kanitha tene thiini wa kigongona kia njatha-ini no ni ndiaragiria mai mathainru nyonaga ni athumburagira muthuri na ngimwira atiriri uyu ni waku guciara na ni wakwa kuheirio na kuhumba. Ndaririe ciugo icio riu ri ni turakiaririe ni turaririe nake na thimu na turakibangana. Mwathani arogocwo. Ni maundu maingi muno mari anyitite na maundu maingi muno mari andumirwo message na message ikiciirwo. Bwana asifiwe sana. Umwara njuririe ati angikora undu ni marakararia mundu wa Ngai ri Jeremia ri katuri ori ati atumia na ndiramwirira munjitikirie tondu umuthi ni inyui tondu niho turi nigetha twambe tuthome na tuone mawathe maitu haria mari na nigetha tumenye tuhithagirira ki. Mwathani arogocwo muno. Andu aingi ni maturite na ruo thiini wa ihiko tondu no utungane na muthuri mupathirosi no utungane na mutumia mupathirosi urakararia na ni ui no utungane na mundu takwendete akorwo ni mbeca cia kwendete ni thigino ya kwendete ni uge wa kwendete. Ngai witu ni mwihokeku muno. No utungane na mundu uretongia nawe na andu wao ni mupathirosi
no thutha na andũ arĩa warera na thĩna mũno nĩo macokaga gũkũgarũrũka. Andũ arĩa ũtambũrũkĩtie guoko ũkahecerera aki, andũ arĩa ũtambũrũkĩtie guoko ũkamaruta lebo-inĩ ĩno ũkamatwara lebo-inĩ ĩno ĩngĩ, nĩo pathirosi, nĩo moigaga tũtigũthikĩrĩria we nĩ tũĩ nĩwe ũtũrerete, no ndwatũreraga tũtũre ha tũgũthikagĩrĩria na ndũrĩ ndũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ andũ aya makararirie Jeremia na makĩmwĩra athuri aitũ matiũĩ maũndũ maya, maũndũ marĩa twĩkaga athuri aitũ matiũĩ, maũndũ marĩa twĩkaga ona bamĩrĩ citũ itiũĩ. Jeremia, ithuĩ nĩ kũrĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ ũranjĩrire we nĩwe Pathirosi, na ndĩrakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mahĩtia make. Athire kũrĩa agũranĩte akĩhenania na agĩtunya bamĩrĩ ĩyo mbeca nyingĩ mũno, na aranjĩrire Bishop, ngũkwĩra ũhoro wa ma, ti ciringi 2 na ti mirioni 1 na ti 2 na ti 3. Ndatunyanire mbeca nyingĩ, na rĩrĩa ndarĩire mbeca icio igĩthira, nĩ tũgũka hau athuri njetererai, inyuĩ athuri Agĩkũyũ, ũgathiĩ kũhenanio thoni, tũkuonana nawe we, njetererai nĩ ndĩroka. Inyuĩ kwanja ngũgũra kĩboko kĩrĩa gĩa kĩrĩa, aya nĩ kwarĩria ngwarĩria arĩa ithe witũ. Agĩthiĩ agĩtunyana mbeca nyingĩ na agĩũka agĩkĩbanga akĩgũra ngari, magĩcoka makĩhĩtania na mũirĩtu ũcio na akĩmũruma irumi njũru mũno. Akĩmũria wanuma, rĩrĩa wathire ũkĩhenia baba witũ na mami witũ, magĩgwĩkĩra ũndũ mũna na mũna. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga kũrĩ we nĩ tondũ nĩ arona ũrĩa ũtariĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga kũrĩ we nĩ tondũ nĩ arona kĩrĩa wĩna kĩo. Mũpathirosi, Bwana asifiwe sana. Ngai no atũiguĩrĩire tha tondũ ngoro ici ikoragwo ihithĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga kũrĩ we nĩgetha atambe nawe, na atamba atuĩka settled, akorora ũguo agakuona ũhana mũrango mũinamu wa nyũmba ya nyeki. Nĩ mũĩ nyũmba ya nyeki ndĩrĩ yakorwo na mũrango straight, nĩ mĩrango yakora arona ũhana kĩmũrango kĩu. Bwana asifiwe sana. Na arona kwanja ũkĩmũnogia na ũkĩmũhingĩrĩria maũndũ maingĩ. Nĩ ihinda rĩa kuma itũra rĩrĩ rĩa Pathirosi, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mehĩtĩte na makehĩta toguo atumia aya mehĩtĩire mũrũ wa ithe witũ Jeremia, na makoiga megũtiga makũng'aũrania na makũnina, ndũgacoka kũiguĩka rĩngĩ. No nake Ngai ũrĩa wetĩte Jeremia nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũgũthurĩte nĩ Ngai. We ndũrĩ wa gũthinĩkanio mũtumia ũyũ ũgathira, we ndũrĩ wa gũthinĩkanio mũthuri ũyũ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko ma Ngai nĩ matheru, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ ekũgarũrũka. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ rwa atumia ao gwĩka maũndũ matamerĩte, nĩ kũnyarara na kũira, na nĩ ũgwati. Na ũkambĩrĩria gwethererwo iũndũ na ũigĩrĩrwo iũndũ, na cia atumia nĩ ithikagĩrĩrio kwa nja cia mwena wa arũme ndimenyaga nĩkĩ. Nĩ ithikagĩrĩrio na ikanyita mũno. Pathirosi nĩ itũra rĩna ruo, tondũ nĩ itũra rĩtaigaga mĩciĩ. Pathirosi nĩ itũra rĩna mathĩna marĩo, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ atumia aya nĩ metĩkĩra kumbũra. Moiga ithuĩ ti Ngai twendete waku Jeremia, ti Ngai waku tũrainamĩrĩra, ona tũtirakũinamĩrĩra.
ona tutiratungata Ngai ucio Jeremia, ithuĩ turatungata Ngai ingĩ, na magatumuka kanua makoiga, magatumũra tũnua twao makoiga ĩhĩ, ona nginya athuri aitũ matiũĩ. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ wanatindĩkwo nĩ mũpathiroci kuma mũciĩ-inĩ wanyu, wanatindĩkwo nĩ mũpathiroci gũgũtigithũkania na arĩa ũciaranĩirwo nao, wanatindĩkwo nĩ mũpathiroci nigetha ngwatanĩro yaku na mũrũ wa nyũkwa ĩthire, ngwatanĩro yaku na mwarĩ wa nyũkwa ĩthire. Pathiroci anehandĩra maũndũ maingĩ ũtũũro-inĩ waku, na anegiritania nawe akiuga we wĩ mũũru, tondũ nĩwe ũgiragia eke ũrĩa kwagĩrĩire, eke ũrĩa arenda, ti ũrĩa kwagĩrĩire, eke ũrĩa arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia aya makĩritũhĩria mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rũgendo, na makĩmwĩra kĩng'ang'a-inĩ kĩnene na makĩmugĩrĩria mũno. Nũngĩona mũndũ ũroigĩrĩria kanitha mũtumia kana mũndũ wĩna mũiko kanitha kũrũa kanitha, ũkamenya ũcio mũciĩ ona gwake nĩwe ugaga. Athuri arĩa mahikĩtie apathiroci maigua mũpathiroci athamara makehũgũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atumia. Rũgendo rũrũ nĩ rwitũ na inyuĩ, rũgendo rũrũ nĩ rwitũ na inyuĩ. No nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa atumia kĩgongona gĩkĩ. Ona mangĩkorwo nĩ maikĩtio nĩ arũme a pathiroci nĩ mahotaga kwĩyohora, kana nĩ ho rwĩmbo ruimĩte, oya cabi ciaku nyina wa njoro ndikĩũĩ. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũteithia. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩraneneheire ngoro cia andũ aingĩ, na nĩ kũrĩ mareitũrũraga makoiga niĩ ndĩ mũpathiroci, gwitũ kũhikĩtio pathiroci. Ũmwe aranjĩrire kũrĩ hĩndĩ kwao kuoimire mbara hĩndĩ ya Christmas, matũnganĩte, mũtumia wa brother yake akerwo atĩrĩ nĩ mamu wao, nyina wa ng'ania, tũkĩmwĩte nyina wa Waithĩra kana wa Wairimũ, nyina wa Nding'ũri, ĩkai ũguo mũtige kũrugĩra haha mũrugĩre harĩa nigetha ndogo ĩno ĩtige gũcokerera mũthee kũrĩa, tondũ mũthee nĩ arahaya na mĩrugĩre ĩno mbara yoimire iruga-inĩ rĩu. Na agĩthiĩ gũkora Mathainũ, akĩmwĩra tũkĩara riko rĩrĩ haha Matharĩ ndũkuonaga maitho maku moima mũgongo, nĩguo amũririe. Ningĩ mũthee ona angĩkua thĩna wĩha, kaĩ mĩgũnda ĩno endaga kwambata nayo, makĩrigwo atĩrĩ ũyũ naye na mĩaka ĩrĩ kuma ahika amenya ũhoro wa mĩgũnda kũ. Mũthuri we akĩigua, akiuma akĩũria, kĩmũria mabiũ maswiti, wona ũke ũnjonorere gũkũ maswiti B. Mwanake ũrĩa mũnyinyi akĩma gũkũ tikuo mũgwĩtanĩra B, nĩ waigua ũrĩa acokeria mami, mbara ĩkiuma. Ma B biũ, mani mami wera ũguo mawe. Tiga gũikara ta mũndũrũme kĩgugua, kaa kama mwanaume. Harĩa habatiĩ kũhũthĩrwo ũrũme wa Ngai ũkahũthĩra, harĩa habatiĩ kwaria ũkĩhota ũkaria kĩhoto. Ta njĩrai atĩrĩrĩ inyuĩ, Mathainũ ũcio nĩ ekĩte ũru kwarĩrĩria mũrũme, thiĩ ũrugĩre harĩa tondũ haha ndogo ĩno ĩracoka na gũkũ ĩkaingĩra nyũmba na mũthee waigua ũrĩa arahaya, nĩ ekĩte ũru. Korwo nĩwe nĩ Mathainũ waku nĩ ũngĩamũrumire we,
kana ũngĩamwĩrire nĩguo mama ngũrugĩra harĩa ũrenda. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũtumia ũcio ndarĩ anyitia nda agĩaga nda yakinyia mĩeri 2 ĩkoima, yakinyia mĩeri 2 ĩkoima, tondũ mũthuri nĩ amuoheire. Nĩ wega kuohanagĩra, no ningĩ nĩ kũbataranagia rĩngĩ Ngai agakũhe guidance ya maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kwaria mũno, no twarĩrie na hau ũguo na mũthuri ũcio na hau ũguo nja ũnyonewe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 44, na nĩ njũĩ andũ aingĩ marahoya tũrĩkangie haha na ta haha nĩho ndindagĩrĩra, to no nginya ndigĩrĩre nĩ waruta opathira ũcio wĩ thĩinĩ waku. No nginya ndigĩrĩre nĩ waimana nĩ wathenga. Na reke ngwĩre andũ ti akĩĩgu, andũ nĩ makũroragwo makona ũyũ ahikĩtie mũpathira ũcio, nĩ gũkira tũkiraga. Ũyũ ahikĩtio nĩ mũpathira ũcio, nĩ kũũmĩrĩria tũũmagĩrĩria, tondũ ndũngĩthurĩra mũndũ mũthuri na ndũngĩthurĩra mũndũ mũtumia. No ũkunyaga mahiga ũkamenya haha bishop witũ ũyũ nĩ mũpathira ũcio, haha pastor witũ ũyũ nĩ mũpathira ũcio, haha mũthuri wa kanitha nĩ mũpathira ũcio. Bwana asifiwe sana. Andũ magakunya mahiga magagĩkira tondũ ndũngĩkĩaria. Angĩ ona nĩ tha mambagĩrĩria gũkũiguĩra, angĩ nĩ gũkwarĩrĩra mambagĩrĩria gũkwarĩrĩra. Na reke ngwĩre wĩ mũtumia ũciarĩtwo kũndũ kana wĩ mũirĩtu, tiga kũinainio nĩ ageni. Arĩrĩria harĩa thigira waku ũrĩ, arĩrĩria kĩhumo gĩaku, arĩrĩria hau ũciarĩirwo. Bwana asifiwe sana. No harĩrĩria na njĩra ya ũũgĩ ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũrĩa tũrathomirie ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa James, tondũ hena ũũgĩ wa Ngai ũrabatarania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yaingatirwo nĩ atumia ya Pathiros, nĩ yaharaganirio. Ona ndũgeithanagia na your brother tondũ wa mũtumia waku. Nyina wa kababa ndũgeithagia ithe wa kababa mũkũrũ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũpathirosi waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ, na nĩ maũndũ andũ matũrĩte mahingĩrĩirie mĩciĩ, na nĩmo maingĩ mamo matuthũraga ikuũ na ndigano. Tondũ ũkĩrora mũpathirosi egemetie agĩthiĩ iruga rĩrĩ rĩa gũcinĩra ngai ici ũbumba, aria na mũrũri wa nyĩmbo cia mũgoyo na gĩthigo na iria ingĩ, ndũngĩmwĩtigithia. Mũthuri ũngĩthiĩ kwaria harĩ mũpathirosi ũngĩhũrwo na mahiga, ndũngĩaria, tondũ nĩ moĩ kwĩgemia na kwĩhitha atumia aya. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone athuri aingĩ makahatĩrĩrĩka tondũ ahikĩtie mũpathirosi. Na gũkũ nja mũpathirosi oĩkaine nĩ mũndũ wa bata, nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ ũtongoragia nyĩmbo cia mũgoyo, nĩ mũndũ ũtongoragia nyĩmbo cia gĩthigo na gĩcandĩ, ciothe nĩ ainaga, na patriotic songs cia kũinĩra mũthamaki, tondũ nĩcio ciĩ haha. Haha hatirĩ na worship, mwathani arogocwo. Nĩ nyĩmbo ici cia kũinĩra mũthamaki, patriotic songs, mũgoyo wa njohi, nyĩmbo nyingĩ, na nĩ mũciũĩ, na nĩ ngũmũgwetera imwe ciacio.
Bwana asifiwe sana. Agikuya rwimbo ruru ainire muthamaki, agitwaragira muthamaki indo cia kunyuo. Tondu ronekana mundu mwega, mundu uragikuya rwimbo mbere ya muthamaki ri, na ni ngai cia Baali arathinjira na ararutira magongona ri, ungimuiguithia atia wewe muthuri? Ureciria ni athuri maigana atia mathinikanitio atumia ao matuika popular? Ureciria ni athuri igana matiganitio atumia ao mamenyeka na maigira TikTok, maigira TikTok na YouTube? Oyo Bwana asifiwe sana. Na Mupathirosi oihagwo akoragwo akiuhwo ni muthuri ukimuri onake hau ni ugwati. Na ciake aragia ciene, etagwo mwaria njari, mwaria ciene. Ucio na ti mwaria njari, ni mwaria ciene. Na Mupathirosi ni oi kwihitha. Bwana asifiwe sana. Ariu na rithe bitu ukirai, tondu ni twana guoyo hiyo, ni twana ikarirwo ni atumia ya Pathirosi, ni twana enda gukirio ni atumia ya Pathirosi, na makoragwo makienda gwathana. Na Mupathirosi ndatigaga andu ao na thutha, ndamatigaga. Pathirosi no ihurire brother yake irio hau na murie ni wahuna, my brother ni wahuna, murume atarite ni ugwati. No aruge na andu ao marie mahune na mathambie thaburia, ugikinya wetha igiriri ukona goko na ti kuruga, na ni thaburia ithambirio. Ucio ni Mupathirosi. Matiretigira Jeremia, ona matirona maguta ma murondo uyu wa Ngai, no ni magika wega ai, to matina muhitha, ni meka wega ai, tondu ni moimukania. Ngai witu ni mwihokeku. Ugakoraga Mupathirosi, ugakora mukaingira nyumba kuu na arata aku ugaconokaga, na ndune kindu kiuraga mundu rume ngoro uhikitie Mupathirosi utari muheani. Tino muingire guo na kiambiria kumuhe story, no tana Gikuyu tugaga ni mituki. Ni mwakinya Jesu ni mwathani, ndarenya gunyia hariari amenye kana andu ni marinyuaga cai. Na ndune kindu gikenagia muthuri ta mutumia wibarabaragia ihenya gutari karia ngiko muthuri de kugurite karia, agathia kamurugira gaturungi kana akahiuhia mai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Maheanaga utana wao ukoragwo wa kwirihiria, ti utana uria wa kawaida. Ni kuri mundu heanaga akuherie, na guku njarenda gutua ni mutana no we araheana akuherie. Wagura maguta kilo 5 makagayo 3 makaneano, makagoro metu makaneano, ugicoka thito gutire mutu, akigeria gukavara up. Ti uheani wina mutugo wa Ngai, ni uheani wina mutugo wa kuherithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kai Benedita ndegwa wanathambia thani na gathaburia andu magioka magagikora tikuruge. Ngai arotuteithia. Ngai arotuteithia. Ariu na ari aithe witu Ngai aroturirikana. Ngai arotuhotanira. Ruru ni rugano rugirara kandu aingi no tutiruruga. No ngigwe tukurara kwa muno fata no kwehera mbere ya icembe. Ori itahithagira tu maundu turia tungena haha ngwaria mo mari uragerera. Bwana asifiwe sana. Nigetha umenye Ngai witu ni Ngai utateagira andu maundu, na nionaga wewe Mupathirosi. Bwana asifiwe sana.
Ati hindi iyo andu othe aria mamenyete ati aka ao ni macinagira ngai ingi ufumba. Muthuri aroigo mutumia nake aracinira ngai ingi ufumba na guku. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ona atumia othe aria marugamite hakuhi magicokeria Jeremia uhoro mari kiungano-ini kinene. Ngai witu ni mwihokeku. Tumaundu tutu nituo tugereire thiini watuo na nituo andu aingi makureire thiini watuo. Nituo andu aingi makureire thiini watuo. Andu aingi nitugereire roho-ini wa athuri a Pathirosi na atumia a Pathirosi. Nini hari mutumia umwe wa guku gwitu athinjaga mburi akaige wiki. Mburi ng'ima agethinjira akaiga. Na Gikuyu-ini ri tutiui atumia magithinja muno tiga aria hihi makiri mabururi ma nanja ri ni undu wa mathina magitiganite ni igua mutumia ni we uthire gwetha mburi na mathinja na ciana ciake. Kwanjiriria wona wetwo Han riria watugirio muno umenya kwina taito ni urendwo saine, umenya kwina maru urendwo saine. Kwanja hani ukihutagio ha kihara ona Ngai ti mwega itakiri kihara mwathani. Hallelujah. Ukamenya hena undu urendwo hitukie. Andu aya macinagira ngai ingi ufumba na atumia aya othe aria marugamite hakuhi magicokeria Jeremia uhoro mari kiungano kinene. Naguo uguo ni ta kuga andu othe aria maturite bururi ucio wa Misiri o kou Pathirosi magikimwira atiri, ha uhoro ucio utuhete ukigwetaga ritwa ria Jehova ri tutingiuigua ona atia. Tutingiathika Jeremia ithui. Tutingiathika. Atumia mathaini mathinjaga ndikiui na ni wega kumenya. Gikuyu-ini gutiri anga kire no mathinje to no makiendagia buciri. Ndi kanio makoma mathinjite ndiui. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ati ha uhoro ucio utuhete Jeremia ukigwetaga ritwa ria Jehova ri tutingiuigua ona atia. Tutingiguthikiriria muro ithe witu Jeremia. Tutingikuigua Jeremia. Bwana asifiwe sana. Tutingikuigua wende kana ndwende. Tume Pathirosi nituo tungararagia maguta ma Ngai, nituo tunyuroragia na nyona atari tumundu tucekia tuiru, nyona atari tumundu turaihu na no gukiri atungu. We mu Pathirosi ahana mu Pathirosi we muigio hau ahana mu Pathirosi. Ngai witu ni mwihokeku muno. Atumia Pathirosi makiuga ithuĩ tutingithikiriria Jeremia. Uhoro ucio tuhete ai tutingiuigua. Ucio kwanja ũrario ukigwetaga Jehova, ritwa ria Jehova ri ithuĩ tutingiuigua ona atia na makihita. Ucio ni mwihitwa. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Nugikorwo wanakorwo hikitio ni mu Pathirosi kana uhikitie mu Pathirosi, hoya Ngai akuhore. Bwana asifiwe sana. Hoya Ngai aguteithie. Hoya Ngai akuririkane.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwĩciria Gĩkũyũ no ithuĩ tũkĩrĩ thutha tondũ anga atumia aitũ no manjĩra arĩa me mabũrũri ma nanja manjĩra ithuĩ nĩ twĩthĩnjagĩra tondũ athuri aitũ nĩ matahirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amũririkane. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanagererio nĩ mũpathirosi tondũ nĩ hĩndĩ wahingũka maitho na nĩ hĩndĩ wona? Kũrĩ mũtumia mũranjũririe atĩrĩ, haiya atumia kwaga gwathĩkĩra athuri nĩ maandĩko na makera biũ biũ atĩ ona athuri ao matiuniti ndathoma hau. We handũ hau nĩ hekwenda gũcokerwo nginya makanitha-inĩ. Na arambĩrĩria kũhe appointment ya gũthiĩ kwao kanitha. Bishop no ũke kanitha ũke ũthomithie ũhoro ũcio wa pathirosi tondũ anga nĩguo ihũrĩte kanitha gwitũ. Nduonaga nĩ kũrĩ igongona itongoragio nĩ apathirosi. Matingĩigua athuri na matingĩathĩkĩra athuri tondũ rĩngĩ ona maithe mao ma kĩroho na manyina mao ma kĩroho matirĩ athuri. Ũkoraga mũndũ na mĩaka 45 na arakwĩra ndarĩ orio na ndarĩ acogothwo. Ũragĩcogotherwo kuna kĩgongona kĩanyu kĩhana ũguo. Na ũngĩgakora wĩ hatĩka-inĩ ya kĩgongona gĩtariĩ ũguo, batiĩ gũkiuma na magũrũ ũthiĩ tondũ ona wahika no gĩgetia mũthuri waku athikwo tĩri-inĩ nĩgetha gĩtaware nĩ ũrĩa kĩhandĩtwo. Pathirosi wako na nguvu zao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩgongona gĩtagia singlehood to ti gĩa kapo. Ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ũngĩhikĩra kĩgongona-inĩ kĩu no ũrĩkuithia mũthuri nĩgetha maũndũ makinyanĩre ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ. Ũgakora kũndũ kũngĩ andũ makũrĩire kũu tondũ dadi wao ndahikanagia tondũ mami wao ndarĩ mũthuri. Na ũgakoraga nĩ apathirosi atheri. Matirona arĩa mahikĩte tarĩ andũ, matirona arĩa mahikanĩtie tarĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia tuirwo mũteithia na harĩ ũndũ andũ maragarũra. Mũtumia nĩ ta bundi wa moko. Ngai witũ ndehĩngĩcaga ona mũgarũrani atĩa. Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Bundi wa mahiga na bundi ya mbaũ matiakaga matarĩ na bundi ya moko wa kũmũteithĩrĩria kũmũnengera mũcumarĩ ekũrĩa igũrũ akĩiga ihiga kabirũ. Ũkĩrĩ na ũgĩ ũrĩkũ wa gũkorwo wĩ bundi angĩkorwo Ngai nĩ arona wĩ mũteithia? Mũteithĩrĩria tarĩ kuuga atĩ Wanjirũ witũ nĩo moigaga what a man can do a woman can do better. Yes, Ngai nĩ atũteithie. Ta njĩrai kana kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtio kũrĩ andũ arĩa moigaga ũguo. Mũteithĩrĩria akoragwo e bundi wa moko, nĩ waigua? Nĩ KYM. KYM, kanda ya moko. Na ũngĩona kanda ĩno ya moko nĩrenda gũtuĩka bundi, ũkamenya ũpathirosi nĩ wambĩrĩria kũingĩra. Tondũ nĩ maandĩko, nĩ mũteithia. Mũteithĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thĩinĩ wa Jeremia 44:17 mĩtambo-inĩ ĩno itũ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 17. No nĩ kũhingia, tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ.
nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ. Nĩ wega gũkĩhingia ũhoro ũrĩa mũkĩarĩtie na tũnua twanyu. Hingiai atumia pathirosi. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ marauga nĩ mekũhingia? Wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo, o ta ũrĩa twekaga ithuĩ ene na maithe maitũ na athamaki aitũ ona anene aitũ kũu matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tũtionaga ũũru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũtionaga ũũru. No kuma hĩndĩ ĩrĩa twatigire gũcinĩra mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba, ona tũgĩtiga kũmũitangĩra indo cia kũnyuo-rĩ, tũtũire tũũrĩirwo nĩ indo ciothe na tũkaninagwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twacinagĩra mũthamaki ũcio mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba na tũkamũitangĩra indo iria irutagwo cia kũnyuo-rĩ, kaĩ twakĩmũthondekagĩra tũmĩgate twĩna mũhianĩre wake na tũkamũitagĩra indo cia kũnyuo cia igongona, athuri aitũ matarĩ ho ũhoro-inĩ ũcio. Ũhoro wa gũcinĩra mũthamaki ũbumba mũndũ wa nja nĩ ũhoro mũritũ mũno, no nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na no tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Maũndũ maya mothe mekagwo na hitho, athuri ao matoĩ, na nĩ mombaga tũmĩgate. Ndiĩ kana nĩwonaga ciĩtagwo ndame ici ihumbagwo nguo cia athuri cia atumia, gekĩrwo thuti hau ĩkohwo tai, kabungwo kĩbungo gĩa tai, na nĩ ndame ĩkabungwo kĩbungo gĩkĩ gaka gakwanga nĩ kanyitire mũno. Kaĩ Mwathani ndĩranorire ũtukũ ngingo, kandiranora na ngingo tu Mwathani. Haya, ĩkohwo tai wega, gacoke kaigĩrwo ngũbia hau, gacoka guoko kanyitithio cabi cia ngari, no nĩ ndame. Ũgathiĩ ũgakora ndame ya mũtumia ya advert, ya kũ-advertise nguo icio, ĩkĩrĩtwo nguo njega, nguo thaka, na ndimenyaga nĩkĩ atumia ndame matiehokagĩrwo ngari, mehokagĩrwo kĩbeti. Ayo nao makĩruga nĩ mambaga tũmĩhianano tũu twa mũtumia ũcio, nĩguo maandĩko maroiga. Makomba tũindo tũu, tũmĩgate tũu, tũmĩhianĩre twake, na magatũthondeka wega mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mangĩkũmba na nyamũ icio ciĩtagwo ndame, no ta ũrĩa ũngĩkora nĩ kũrĩ andũ mangĩgũcora, mũndũ akũrore ũguo. Bwana asifiwe sana. Agagũcora. Na ndirĩte, no menyaga tirahingũka ndakĩrĩa, kana mũndũ kũrĩa ti ngingo nĩ na gũkũ nda. Ngai witũ arokĩgocwo. Makomba tũmĩhianĩre tũu na makaruga tũmĩgate twa mũhianĩre wa mũtumia ũcio, na makoiga ithuĩ tũkaitua athuri aitũ matiamenyaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, athuri aitũ matioĩ nĩ maũndũ maigana atĩa. Mũthuri na mũtumia, andũ me wendo-inĩ ũrĩa Ngai athanĩte, andũ marĩ ũtugi-inĩ wa Ngai wa kĩhiko. Bwana asifiwe sana. Mũtibatiĩ kũhithana ũndũ. Na ũngĩona mũtumia nĩambĩrĩria kũinũkia kitenge ũtoĩ, nĩambĩrĩria gwĩtia nguo cia taki ũtoĩ, nĩambĩrĩria gwĩtia nguo cia Germany ũtoĩ, na ndaragwĩtia mbeca,
ona ene wagĩrĩirwo nĩ kũria we mũpathirosi ici no ciaku wagũrĩrwo nũ? Nĩ harĩ mũtumia ũmwe ndetigĩrire mũno, na arĩ o mĩtambo-inĩ, makĩnyarirwo mũno nĩ nyina wa mwanake kũrĩa maikaraga. Akĩeraga mwanake wake atĩrĩ, rĩu my dear rĩ, tũtigĩthame tweherere aciari tondũ tũticokanĩria na aciari. Niĩ ndingĩcokeria mamu, ndingĩcokeria dad, na nĩguo marumanire. Aciari nĩo marĩ pathirosi. Nĩtũthame nĩgetha ona ngoro citũ igĩkene na ciganĩre. Mũthuri akĩmwĩra niĩ gũkũ ndingiuma, niĩ thiĩ ngakombore nyũmba na kũu ndigĩte nyũmba haha nĩ ũndũ wa irumi, hingaga matũ. Akĩmwĩra nĩ ngũhinga matũ no ruo rwa ngoro rũrĩ oho, tondũ no kũrĩ andũ magũagĩra moko-inĩ ma aciari ega, kũrĩ andũ magũanĩra moko-inĩ ma aciari ũru. Ona ciana citũ nĩ iragwĩra moko-inĩ ma pathirosi atumia na pathirosi athuri, na ũkarora ũkona woi haha manya nĩ mũpathirosi waciarwo nake, nĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha. Ũyũ ma nĩ mũpathirosi waciara, Ngai wa igũrũ, ũgakunya mahiga na ũgakira, tondũ rĩu ndũngĩkĩaria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩmwĩra reke tũthame, reke tume mũciĩ-inĩ ũyũ. Mũthuri akĩrega na akĩrega, mũthuri agĩkararia na agĩkararia. Mũtumia athire kwao wĩra-inĩ, akĩoya rũni mũthuri atoĩ, akĩgũra mũgũnda mũthuri atoĩ, na akĩambĩrĩria gwaka mũthuri atoĩ. Bwana asifiwe sana. Joseph Gusu, gĩkĩ nĩ kĩgongona tũtikwaria mĩario ya ndũrĩrĩ, tũkenie ndũrĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia, agĩthiĩ agĩaka na akĩrĩkia, agĩthiĩ agĩaka na akĩrĩkia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩthiĩ akĩra mũthuri wake, rĩu rĩ, nĩtwĩke atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũgacere handũ ndĩrenda. Mũtumia warĩ na thayũ mũingĩ mũno, agĩthiĩ akĩonia mũthuri wĩra ũrĩa arutĩte. Akĩmwĩra ndoira rũni haha rwa mirioni 3, ngĩgũra mũgũnda wa 800,000, ngĩcorithia mwako na ngĩaka mwako mũthaka. Na rĩu mũciĩ ũyũ nĩ witũ, niĩ ndigũikara kũrĩa kwanyu rĩngĩ, hote kũrera ciana ciakwa. Mũthuri akĩmwĩra ũcio nĩ ũgũrũki, ũcio nĩ ũgũrũki, niĩ ndigũthama mũciĩ. Mũtumia akĩoya ciana na agĩcithamĩria nyũmba, na magĩikara. Kana gake karĩa gakũrũ kamwĩraga atĩrĩrĩ, kwani nini tulifanya shosho, tukitusiwa na soso hata dadi haongeagi. Dadi anasemanga tu ni sawa, dadi anasemanga tu ni sawa. No rĩrĩa mathamire, ciana icio ikĩambĩrĩria kũdevelop ũndũ ũngĩ, gĩthomo-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tondũ nao nĩ manogetio nĩ irumi cia cũcũ wao na guka wao. Na mũthuri nĩ aregeire harĩa riko-inĩ. Ũcio ti Ibrahimu. Rũciaro rwa Ibrahimu nĩ rumaga riko-inĩ. Rũciaro rwa Ibrahimu nĩ rumaga riko-inĩ. Agĩkĩra mũthuri rĩu wenda rĩ,
ni ukangora kuria uketorere ciana ni tahu tajira ino ari na mahitia andu a Ngai tondu muri aciri timwira ni ndikorera ciana environment ni ya irumi mami witu anywenda na baba witu manyuage ri gutiri kindu kiugo matetanaga ciana ciakwa ni ikurite cio kuga ngui Bwana asifiwe sana na ni uru muno kiugo kia mbere ati mwana kurumana ni maundu macio waigua maandiko makiuga mutumia uria mugi ni gwakakaga mucii wake ni kuri gwaka mwakire na mwako wa ugi wa Ngai no ti mwako wa gwaka nigetha nyarire kiria wakora ni kuri andu makite micii yao ha mari atumia na matiakite ni tondu wa kunyarara makite ni tondu Ngai ni ametikiritie moko-ini mao gukorwo mari na uhoti wa gwaka micii moko ma gwaka micii na hinya wa gwaka mucii urekereirio moko-ini ma atumia uguo no mutumia ucio angiathire ecirie meciria ma thayu eke uria Ngai ekumuteithia ni tondu wa gwaka mucii wake meciria macio mari ma ugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ni aregeire mucii kiugo kia muico muthuri ucio amwirire atiriri indo iria ndanengerirwo ni mamire ni ugwitikiria ndicingiria kuria akimuria indo iriku akimwira ndindo ndanengerirwo ni mami akinjira njige muoyo na atari muoyo mutumia eciragia ni indo ta title D hihi makiyite muthe hihi ma Bwana asifiwe sana akimwira ni reke ngwire nyina wa kamami akorwo ni ugwitikira nyingire na kamurigo ndanengeirwo ni mami njige ninguingira ninguka ku kegwire andu ni makoma matitikanĩtie muthuri niwe wanengeretwo miano ya nyina nikio hetwo kioho-ini gitaraereweka tondu wa ngai ici cia pathirosi. Bwana asifiwe sana. Tondu wa ngai ici cia pathirosi ni cia hosetio akanengerwo akimwira mundu wakwa ni no nyende riri gukai utanarehe ni rugano rwari ruritu muno na rugano rwina thithi muno na ndu ya maundu maria matumaga njigwe na thikiririe ni maundu maritu. No nyende gukadicionere hau aigire ihinde rito itikanono rugano rukiambiriria hau mutumia aki insist akiuga mucio cio tondu no witure ningukana ninguma na kiria waigire na githi ndeto iria akorire hau ri akorire na mbica ciake ci hau moko ma mibira me hau tuindo tuingiwe tugea tutigotinda tugikigweta mutumia akimenya muthuri wakwa ni kuohirwo ni nyina muthuri wakwa ni kuohirwo ni kigongona gia kihumo kiao kia ngai ici cia mihianano thinuri naguo ni thina muritu ari na reithe witu aciari a atumia na athuri menyerera ikuingiria ciana cianyu thina-ini na ndakwira bare yo ni anenehire no yagikinyire mwisho
nĩ yanenehire no nĩ yakinyire mũico. Na Ngai akĩonekana. No ũgĩkohora mũndũ muohe rũrĩra-inĩ rwake, ũgĩkohora mũndũ muohe na rũrĩra rwake, rũthiaga kũrengwo rũgĩthiĩ gũtĩnĩka na koigambu, ũgeciragia nĩ nyina endete, ũgeciragia nĩ ithe endete, no nĩ mwana wohirwo. Ngai arohora njiarwa citũ, Ngai aromuohora, Ngai arotuohora. Bwana asifiwe sana. Tondu kwĩna ruo, no ũhikie mũtumia wĩna kĩgongona kĩa Ngai, no ũhikio nĩ mũthuri wĩna kĩgongona kĩa Ngai. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, no mũrĩohoka. Kuohorano no kũrĩohorano. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ mũingĩraga kũndũ wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia mũkaga kũiguana. Tondũ we wathiĩ kũingĩria kĩgongona-inĩ, wathiĩ kũingĩria kĩgongona kĩa Ngai kũrĩ mũpathirosi. Akoragĩ na mwanake ũcio nĩ ũmũrorete wega, na ndĩrona tarĩ arĩa mũirĩtu ũcio nĩ ũmũrorete wega ũkona, na hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ũrĩa ũrerwo rĩ, nĩ kĩgongona kĩa Ngai akuĩte. Mũthia mũhĩtanĩtie na iwa mathainĩ rĩa mbere. Kwanja akorwo nĩ watũkai tũtũ twa gũkararia Jeremia, akorwo nĩ watũkai tũtũ twa kuna watho wa Jeremia, na wewe wa kĩgongona kĩa Ngai, Njoki Rahabu, ũingĩraga kuoguo mathainĩ rwa gethithimũkwo. Rĩu ũyũ nĩwe wona ũyũ wĩna tũmagũrũ twa thitobu rĩ, ũyũ ũtarĩ mbere na ũtarĩ thutha rĩ, nĩwe ũracagũrire mwana wa niĩ, nĩ kĩgongona kĩrarumwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na no ũthiĩ ũkore mathainĩ rũu nĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nawe kwanyu kĩhumo gĩaku nĩ pathirosi. He mũtumia ũmwe wokire akĩnjĩra, niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrareheirwo rĩ, ngoro yakwa nĩ ndĩraguũrĩirio na ndĩronio ũrĩa tari. Njĩra ũrĩa tũgwĩka tũndaribe mwana ũyũ, tondũ kabe gwakwa ndĩmũhoere ahonoke. Ũguo nĩguo mũciari ũcio anjĩrire, ahonoke, ahike gwakwa, menyage nĩ ndaimono cia nyina ndĩrandirwo nacio. Na tamaka nĩguo ekire. Oigire ndikũmũte, nĩ niĩ okire akĩra, ndikũmũte, tondũ nĩwe ũrakenia mwanake wakwa, na nĩwe mwanake wakwa acagũrĩte. No kĩgongona gĩa kwao nĩ kĩritũ. Niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio. Ndaiguire ndakenio nĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra gĩkĩ kĩgongona ngũdeal nakĩo, tondũ ndĩna ũũgĩ na ũmenyo. Mũirĩtu athiaga akanyitwo guoko ũguo nĩ mathainũ, onake ndoĩ aciarĩtwo nĩ mũpathirosi, akamũhoera, akamũtheria, akamwamũra, akamwĩra Ngai gĩkĩ kĩgeranio nĩ ngũhĩtũka, ndikũgwa kĩgeranio. Tũrirwo nĩ Archbishop ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai ũterethaga mĩaka ĩngĩ 40, ndikũgwa. Na tareke ngwĩre, rita rĩa mbere mwanake mathiĩ kũracia rĩ, aimbire magũrũ, akinyire ũguo akĩgeithio nĩ tata wa kĩanda na tata wa Nairobi, ona kũrĩa ndarĩire. Mathainũ wa mwanake akĩnyita sani yake ũguo, akĩmwĩra thikĩrĩria mũriũ, kũrĩa tũrokire kũrabatara mahoya marĩ o kũu ũthoni-inĩ. Nĩ ndaharagania makanjĩire ũhiki hau. Makiugo cio mũtumia tũtingĩmũhota.
mwanake ibete maguru ta mundu wina elephantiasis ibete maguru mũrimũ ũrĩa mwetaga wa matende na ndoima handu ni haha handu hetagwo mbere na haha ndĩrakũhe ũhoro waho ndoima handu ũhiki ũcio Mathainĩro nĩ arutĩte wĩra wake mwanake akiuga angĩkorwo mami ũguo wanjĩra nĩguo to tutithiĩte haraihu Kenyambe njoke gĩthaka nyina akĩmwĩra niĩ tini ndakwĩra ũtige mũirĩtu ũyũ tini ndũkanaĩgwatĩrĩrie niĩ ndĩmũhoire akahonoka na ndĩmũhoire gwakwa akahonoka nawe nĩ tuoka rĩa mbere nĩ wona maũndũ marĩa wona na nginya nawe nĩ nguohorete nĩ faith Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha harĩ o karũgano gagĩthire hau nĩ kũrĩ andũ magwagĩra moko-inĩ ma aciari ega ona kĩroho mũciari ũtegũgũthinĩkania mũciari ũtegũkũbacania mũciari ũtakenagĩra wagano mũciari ũtakenagĩra maũndũ moru nĩ kũrĩ andũ magwĩte moko-inĩ ma aciari ahoi Ngai na no kũrĩ magwĩte moko-inĩ ma pathirosi nĩ gũthoroja nĩ kũhana ũguo sawa sawa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atumia aya makĩra Jeremia ithuĩ tũtingĩkũigua na atĩa na tũtingĩgwathĩkĩra Jeremia na ithuĩ maũndũ macio tũrakwĩra na twĩkaga athuri aitũ matoĩ nĩ twĩhithaga athuri aitũ mũno na athuri aitũ matitũmakagia ũguo reciria Jeremia haiya ithuĩ ona nĩtũthiaga ladies out kana girl out ithuĩ ũrona haha Jeremia ithuĩ tũtithakaga na maica ithuĩ tũtithakaga na maica tũtithakaga na maica Jeremia ũguo ndũgatuone ũguo na wona twĩ haha mũthamaki nĩ oĩ twĩ haha ũcio tũcinagĩra ũbumba na tũcinagĩra mũthamaki mũndũ wanja ũbumba na tũkomba tũkaitũhana take tũkomba tũkaitwa mĩhianano tũhana take kawagĩthaka Jeremia ono ũcio mũthamaki tũikaragĩra tũkaitũ twake nĩ ithuĩ tũkontrolaga economy ya mũthamaki ũyũ Bwana asifiwe sana nĩ ithuĩ twaragia gũkũ na nginya athuri aitũ matiũĩ na matinyuraga maikaraga kimia Bwana asifiwe sana ũngĩka atĩa wewe Jeremia na itũra rĩrĩ nĩ ũraigua rĩ thĩinĩ wa Misiri Pathirosi na ũmenye Misiri gwaka mĩhianano yarĩ order of the day gũicũhia ngai cia Baali gũicũhia ngai cia mĩhianano na tareke ngwĩre mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkaga Ngai na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkona Ngai na ithuĩ tũrĩ a mĩciĩ ĩrĩa ĩkona Ngai na mũtumia wothe wendaga gũikarĩra mũthuri ndakona Ngai tondũ ndakĩenda gũkiuna watho wa Ngai nĩkĩ ũkĩrĩtwo we wĩ ngingo Ngai witũ nĩ atũteithie ndakwĩra atĩrĩrĩ mũtumia nĩ kanda ya moko ũteithio ũrĩa aheaga mũthuri nĩ gũteithĩrĩria mũthuri ahote gwaka mũthuri nĩwe bundi na bundi ateithagĩrĩrio nĩ mũndũ wa moko tiga kwenda kũhaica ngathĩ ũtakinyĩte ho tondũ rĩrĩa ũrĩkinya ho nĩ irĩkũnogia angĩkorwo Kristo aroiga nĩwe mũtwe wa kanitha rĩ
otore nake muthuri wi ariwe kiongo kia muciiri. Bwana asifiwe sana. Mutumia age atufeca tunini araingira roho-ini uyu wa Pathirosi tondu ni arona tariwe kusema nie ndakwirwo no ngituika bilioni yo guthi gwathanira kwanyu. Tigo uguo ona ndina slippers nawe na high heel taenda kusemea mbere. Ngai to ni mwihokeku. Arume ni kwĩihũria andũ a Ngai. Atumia ni matongire riu nikio maraingira roho-ini wa Pathirosi nao makoina watho wa Ngai. Utonga niguo watuma utuike mutwe akirikuna woina watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndungimakio no ngikoi muthamaki wa bururi mutumia ngurumirira kiugo giki nawe igwa ndugukirumirira kaba unjurage to wina hinya wa macinari. Nitasimama kidete. Ni ndunginyinainia. Haya eterera nginye miaka 70 niguo njiraga thuri tondu akinye miaka 70 ona 80 no ni magakorwo mahanditwo mbeu ya guoya. Mamenye mnajua mzee hata kama ni mzee akiongea ameongea wewe si mchezo. No rito miaka tutu ndina tu andu a Ngai ona tutagikinyite 55. Ni ngugarurania maundu kahora ndukegomere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni atuhotanire. Nikakurorera uguo kuraihu. Na muthuri mugi ndagitindaga akiguthuka kana akiuga ni ruhia ranora nigetha gutemenge. Ugutemengwo mbere we kira na ucheze kama wewe. Haleluya. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni ateithie andu ake. Andu aya makararirie mundu wa Ngai ugwitwo Jeremia na ni atumia na makimwira thuri itu nao matiwe na matituticaga ithi matitumakagia. Ngai witu ni mwihokeku. Na kiugo kia Ngai kwiraga giki gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Pathirosi endaga gukenia ikundi ciake iria arahe uhoro na mathina ma gwake mucii. Ona ndangiendwo ni otwaranite na muthuri ndakorio kai uratuhenirie. Ndangiendwo no athiite na muthuri wake handu toni araconoka ni rugano ruria heanite rwa Pathirosi. Haleluya. Inyue muri ohore. Inyue muri aririkane na inyue muri ahotanire. Athuri aitu tia Pathirosi. Ciana citu itikugwira moko-ini ma Pathirosi. Ngai witu arotuteithia muno. Na Ngai witu ni mwihokeku. Maragathiriria ngai ciao atiriria macitungataga matiahutaga. Matiagaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nawe Jeremia woka gutugarura haha Irene Kamau onyone thutha watwarikia sawa na ukena kiboko. Bwana asifiwe sana. Ni wega Ngai arokigocwo. Ni wega gukiguthuka riu. Itanambĩrĩria gwĩtana maitũ. Kũrĩ ũngĩ wanjinũririo haha kĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ingĩgĩa kana rĩu na mĩaka 50 rĩ headmistress nĩwe ũngĩũka mũcemanio mũciĩ.
angeiganira ungigika atia mundu wa Ngai thithi kwira tugeragera rumi tucinuragwo na ugakira. Ngai witu ni mwihokeku na gukahurwo ruhi muno. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 44:18 no kuma hindi iyo twatigire gucinira muthamaki mundu wa nja wa kuria iguru ufumba ona tugitiga kumuitangira indo cia kunyuo ri tutuire turirwo ni indo ciothe na tukaninagwo na ruhiu rwa njora ona ng'aragu. 19 na riri hindi ria twacinagira muthamaki ucio mundu wa nja wa kuria iguru ufumba na tukamuitangira indo iria irutagwo cia kunyuo ri kai twakimuthondekagira tumigate twina muhianire wake na tukamuitagira indo cia kunyuo cia igongona athuri aitu matariho uhoro-ini ucio matiakoragwo uhoro-ini ucio. Haya, laini ya 20 ikoiga atiriri hindi iyo Jeremia agikihe andu acio othe uhoro arume ona andu anja naguo uguo ni ta kuga andu othe aria mamucokeirie uhoro ucio akimera atiri ufumba ucio mwacinagira matura ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu inyue ene na maithe manyu na thamaki anyu na anene ona andu othe a bururi wanyu ri githe Jehova ndauririkanire ona akirumbuia uhoro waguo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 22 Jehova agikiremwo ni gucoka gukiririria uhoro wanyu ni undu wa uru wa ciiko cianyu ona undu wa maundu methahu maria mwekaga magutukania ufumba na ngai cia mihianano. Naguo undu ucio niguo utumite bururi wanyu ukire ihoru. Niguo utumite bururi wanyu ukire ihoru na utuike undu wa kumakania ona ugwatwo ni kirumi ukaga andu maturite o ta ugutarie mauturite o ta ugutarie umuthi. Maundu maya ri maupathirosi ri nimo matumaga bururi unyitwo ni kirumi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya. Lekei twehererie matura maitu irumi, lekei twehererie micii itu irumi, lekei twehererie ona bururi witu kirumi. Kwaya gukorwo guthinika kuria turathinika ni tondu turathinika ni tondu wa andu aka aya a pathirosi. Ni wajiru de memory njega ndungiaria njage kunyita no ugakira tondu wi kigongona-ini no ugakena. Bwana asifiwe sana. Ni hinya muno kuriganirwo ni maundu mothe mega na maundu mothe moru. Ngai witu ni ari tha. Ngai witu ni ari hinya. Uguo ni ithui turereherera mathina ni tondu ni turaikara uhoi-ini wa mihianano. Uguo ni ithui turereherera mathina ni tondu ni kuri ngai iria turacinira ufumba. Uguo ni ithui turereherera ugwati ni tondu wa kwaria miario itari na kiguni nginya na kigongona-ini kia Ngai. Lekei tulirikanwo ni Ngai ni tondu wa utugi wake. Kwi magongona metikirikite no riu ni maingiririo o pathirosi thiini. Nikio Jeremia aramera ufumba wanyu wa mbere githi Jehova ndauririkanire na akiwika wega. Githi Jehova ndamuririkanire. Githi tinyu mwacokire mukiuma undu-ini ucio. Githi tinyu mwacokire mukiingiria kirumi-ini. Inyu athuri a Jerusalemu na atumia a Jerusalemu na andu othe a Juda. Githi mutioi Ngai
uria mwendete githe tinyu mwagarurukire mugigitiga ngai uria we mukiingirira hoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Kurathaka na migambo mwetwaragirio no gakira king'ang'aini. Ni ndiendaga itherũ kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩa Ngai rekei gĩtĩo. Na ndigĩtĩaga ngwĩra ndigĩtĩaga nĩ tondũ ndĩ mwega. Aiya. Ndigĩtĩaga tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndigĩtĩaga tondũ nĩ kiugo kĩa mwene ũhoti. Na nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Wikore hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rwaku. Wikore hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa mĩario ĩtaragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Mũini ũmwe wa rwĩmbo-inĩ rĩrĩa akiuga gũkirĩrĩria rĩ nĩ kũrehaga thogora. Nĩ kũrehaga thogora. Na thutha ũcio wa mĩario ĩyo ona ĩyo ndanarĩrio kĩgogo-inĩ maũndũ marĩa moimĩrĩte nĩmo maingĩ. Na ngakira. Na ti kuga ndigũthũkaga. No nĩ gũkararia ngararagia na ngeka the right thing. Waigua nĩ ũkũrũmĩrĩra ũrũmĩrĩra, waigua ndũkũrũmĩrĩra ũikare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 22. Gũtuĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mwacinagĩra Ngai ingĩ ũbumba. Nĩ waigua? Maũndũ macio mũragerera thĩinĩ wamo nĩ inyuĩ mwatũkanirie igongona mwarĩete andũ a Ngai. No mũkĩambĩrĩria gũcinĩra Ngai cia diviners ũbumba. Mũkĩambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai cia mĩhianano. Nĩ inyuĩ mwarehithĩirie kĩgongona kĩa Ngai kĩrumi. Tondũ nĩ mũiyũrirwo nĩ roho wa mwĩtĩo. Tondũ nĩ mũiyũrirwo nĩ roho wa mwĩonanio. Tondũ nĩ mũiyũrirwo nĩ roho wa mawaganu. Mũkĩingĩria ũmũndũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Mũkĩingĩria maũndũ matarĩ kĩguni thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Mũkĩingĩhia igenyo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Gũtuĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mwacinagĩra Ngai ingĩ ũbumba. Ona ningĩ nĩ ũndũ nĩ mwĩhĩtie Jehova na mũkarega kũigua mũgambo wa Jehova. Ona kana mũkarũmĩrĩra watho wake. Ona kana irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. Ona kana maũira make. Ũndũ ũcio nĩguo watũmire mũkorwo nĩ ũũru ũyũ o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa kũnyita anyite. Kĩgongona kĩa Ngai mĩthingi yakĩo nĩtige kũgarũrwo. Kĩgongona gĩakorwo ti gĩa kũhenia andũ marute mbeca, nĩ gũtige kũhenanio. Ũpathirosi nĩ weherio kĩgongona-inĩ, ũtware gwaku kwa mũrũme guo kana kwa mũkaguo. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩikare ta kĩgongona. No ririkane mũthuri guo nake no mũpathirosi. Uririkane mũkaguo nake no mũpathirosi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona ndũmenyekaga kana wĩ mũhiku kana wĩ mũhikani. Mũthuri ciumia igĩrĩ gũkũ, icingie kũrĩa, icingie kũrĩa. Na no ũrora ta andũ a Ngai. No ũrora ta andũ a Ngai. Ũkĩgeria gũkavarapa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
arume na inyuĩ rĩu mũgũteithio nginya kũgũra diaper, mũgũteithio nginya kũgũra mũtu wa ngima, mũgũteithio nginya kũruta kanyu thibitarĩ maternity, arume mũndũrũme halisi. Mũtirũgame ta arume ũrĩa kwagĩrĩire. Wi mutumia ndũrũgame ta mutumia. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo twana twaku no ngĩũrio diaper kũrĩa ciumaga ndũngiuga. Ona ndũngiuga thibitarĩ yarĩhirwo atĩa. Na mũkagua ndakareka andũ marie. Nikĩo ndĩrakwĩre kĩhumo kĩa Jakubu nikĩo wĩywo o wega. Kĩhumo kĩa Jakubu nigetha agarũrĩrwo rĩtwa etwo Isiraeli nikĩo wĩywo o wega. Na harĩa igarũrĩra-inĩ rĩa rĩtwa rũciaro rwa nda yake rũkĩrathimwo, rũciaro rwa mũthirumo yake rũkĩrathimwo tondũ nĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũrathimwo rũkĩhokerwo maũndũ marĩa mehokeirwo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Atĩ gũtuĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa mwacinagĩra Ngai ingĩ ũbumba, ona ningĩ nĩ ũndũ nĩ mwĩhĩtie Jehova. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie Ngai na tũgagũkararia na tũkoina maathani maku, tũrekere. Hura waganu ũyũ witũ tondũ ithuĩ nĩ tũkwendete, tũtigũcinĩra ũbumba kĩgongona-inĩ wa ngai cia Baali. Tũtigũcinĩra ũbumba wa ngai cia Baali kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcinĩra ũbumba wa Njuko kĩgongona-inĩ. Tũtikũgarũra kĩgongona ũrĩa kĩhandĩtwo. Gĩakwo gĩtiĩkaga harambĩ, tiga kũrakara, tiga gwakanwo nĩ ngoro. Thondeka ngurubu cia ũteithio na kũu, icio cia mũcinĩre ũbumba na kũu. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ mũtoĩ, harĩ ũndũ mũtaguũrĩirio, harĩ ũndũ mũtarĩ mũramenya. Rĩrĩa mũkũguũrĩrio, rĩrĩa mũkũmenya, andũ othe no mĩtwe makainia. Haiya. Ti itherũ. Ngai witũ aromũririkana. Na Ngai witũ aromũhe thayũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũgatongorio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Pathirosi. Ndũgetigĩre. Na nĩkĩo njĩraga andũ othe, njatha-inĩ ndĩ kũu, twĩ kũu na Pastor Lucy, na ndũhingĩrĩirio nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No intaneti nĩ ĩgũtwĩtĩkia ũmũthĩ, no tũgĩthiĩte wega. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩgũka wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, ona ningĩ Jeremia akĩra andũ acio othe o gwata andũ anja atĩrĩ, ta iguai ũhoro wa Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda arĩa mũrĩ bũrũri wa Misiri. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, inyuĩ ene ona aka anyu nĩ mwarĩtie na tũnua twanyu. Nĩ haritũ. Ona mũkahingia ũndũ ũcio na ũndũ wa kũwĩka na moko manyu. Mũkoiga atĩrĩ, nĩ tũkũhingia mĩhĩtwa itũ ĩrĩa twehĩtire ya atĩ tũcinĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba,
ona tũmũitangĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo. Rĩu gĩtũrei mũrũmĩtie mĩhĩtwa ĩyo yanyu, ona mũhingie maũndũ macio mwĩhĩtĩte. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũririkana. Ngai arotwĩka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marũmĩtie mĩhĩtwa ya kũnyarira, na nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ gwĩka ũru, kũrĩ andũ matanogaga nĩ kwaria ũru, kũrĩ andũ matanogaga nĩ mbara, kũrĩ mĩciĩ ĩtanogagio nĩ mbara, kũrĩ mĩciĩ ĩtanogagio nĩ ũcogothi, kũrĩ mĩciĩ ĩtanogagio nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ ya abathirosi aya ndĩnogagio nĩ kũgera ngero, ndĩnogagio nĩ kwenda kũharagania. Ũnũthia ũgakora handũ andũ macokanĩrĩire, ikundi cia young parent, cia youth, ũkaharagania ũkahurunja, magatigwo magegete. Tiga kũhurunja ngoro cia andũ aya, tiga kũhurunja ngoro cia athuri aya, tiga kũhurunja gĩkeno kĩa andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twĩhĩte mwĩhĩtwa ũringanĩte na Ngai witũ. Twĩhĩte mwĩhĩtwa ũringanĩte na Ngai ũrĩa twendete. Mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai nĩ ũhingaga. Mwĩhĩtwa wa mũndũ wa Ngai nĩ ũhingaga na ũgakinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke tũthome raini ya 26. Ningĩ tondũ wa maũndũ macio, ta iguai ũhoro wa Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda arĩa mũtũũraga bũrũri wa Misiri. Jehova ekuuga ũũ: atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ nĩndĩhĩtĩte ngĩgwetaga rĩtwa rĩakwa inene mũno, ngoiga atĩ rĩtwa rĩakwa rĩtigacoka kũgwetwo onarĩ na kanua ka mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ a Juda arĩa matũire bũrũri ũyũ wothe wa Misiri, akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani Jehova atũũraga muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke ngũcokerere raini ya 26 nĩgetha ũnyite. Ningĩ tondũ wa maũndũ macio, ta iguai ũhoro wa Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda arĩa mũtũũraga bũrũri wa Misiri. Jehova ekuuga ũũ: atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ nĩndĩhĩtĩte ngĩgwetaga rĩtwa rĩakwa inene mũno, ngoiga atĩ rĩtwa rĩakwa rĩtigacoka kũgwetwo onarĩ na kanua ka mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ a Juda arĩa matũire bũrũri ũyũ wothe wa Misiri, akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani Jehova atũũraga muoyo. Nĩmehererio ũtugi wa ũtungata. Na rĩu ũtugi wa ũtungata wa nathengio rĩ, andũ megwĩka atĩa Ngai wa igũrũ? Tondũ wa gũcinĩra Ngai ingĩ ũbumba, Ngai akĩmera rĩtwa rĩakwa nĩ inene kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. O ũguo mwandicaidi kũgweta ngai cia Baali rĩ,
thiĩ na mbere na gũcigweta. Ũguo mwatua matua rĩ ma kwambararia Ngai nyeni rĩ, thiĩ na mbere na kwambararia Ngai nyeni. Ũguo tũnua twanyu twaiyũra ũhoro wa Ngai cia ũhoi wa mĩhianano rĩ, thiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga andũ makarekererio. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga ũkeheria magũrũ, ũkerorera andũ. Nĩ harĩ handũ hakinyaga ũgacokia moko na thutha, ũkerorera andũ. Na gũtirĩ handũ mangĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ harĩ handũ ũkinyaga ũgacokia moko na thutha, ũkerorera mwana waku nĩ ũrĩa aremire. Na ti gũkĩĩga ũkoragwo wĩ mũkĩĩgu. Aca. Ũkamwĩrorera agathiũrũrũka agakũhenia. Tondũ okorwo he kĩndũ kĩgĩte na maheni nĩ ciana imwe na imwe citũ. Maheni. Na nĩ ũramenya nĩ maheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Laini ya 27 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ngũtũũra ndĩmacũthĩrĩirie nĩguo ndĩmareherere ũũru na ndĩmareherere wega. Nao andũ othe a Juda arĩa marĩ bũrũri wa Misiri nĩ kũninwo makaninwo na rũhiũ rwa njora na ng'aragu o nginya mathire biũ. Tondũ nĩ mehererio ũtugi wa Ngai. Nĩ mehererio nginya gũthaithana. Rĩu nĩ kũninwo mekũninwo na rũhiũ rwa njora na nĩ kũninwo mekũninwo nginya na ng'aragu. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 28. Nao arĩa makahonoka kũũragwo na rũhiũ rwa njora nĩ makahũndũka bũrũri wa Juda moime bũrũri wa Misiri marĩ anyinyi mũno magĩtarwo. Namo matigari mothe ma Juda ma andũ arĩa mathire Misiri kũrĩra ũgeni kuo nĩ makamenya kana nĩ kiugo gĩakwa kĩruru kana nĩ kĩao. Nĩ ũgeni mũthiĩte kũrĩra? Nĩ ũgeni mũthiĩte kũrĩra kuo? Nĩ mũĩ? Tigai kũgarũra igongona cia Ngai. Nyũmba ya Ngai rĩ, yakorwo nĩ ya kũrutĩrwo magongona nĩ ĩrutĩrwo magongona. Yakorwo nĩ ya gwĩtanio na ũtugi wa Ngai reke ĩtanio na ũtugi wa Ngai. Maruga mangĩ tũraruga nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, matiagĩrĩire. Magongona mangĩ tũrarutĩra nyũmba-inĩ ya Ngai matiagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Magongona mangĩ tũrarutĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkameta marĩtwa ma ndũrĩrĩ matiagĩrĩire. Ngai nĩ atũteithie. Tũkũrane nĩ maruga marĩkũ megũkorwo marĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ motungata marĩkũ tũkũhe andũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. No ti maruga ma ndũrĩrĩ kũmatua ta mahonoka. Nĩ ũgwati. Andũ arĩa maikũrũkĩte kũrĩa Misiri gũthiĩ kũrĩra ũgeni kuo, Ngai akĩmera nĩ mũkũmenya kana nĩ kiugo kĩanyu mũrĩhũthagĩra kana nĩ gĩakwa. Nĩ kĩruru gĩakwa mũrĩhũthagĩra kana nĩ kĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kĩruru kĩau mũrenda kũhũthĩra? Nĩ kĩanyu kana nĩ kĩa Jehova Ngai? Nĩ kiugo kĩanyu mũrĩ andũ mũrenda kũhũthĩra kana nĩ kiugo kĩa Ngai? Nĩ kiugo kĩau mũrenda kũhũthĩra? Mwathani Ngai witũ arogocwo. No tũthiĩte andũ a Ngai. Teke ngũcokerera laini ya 29. Naho ha ũhoro wanyu rĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kĩanyu. Nĩngamũherithia mwĩ gũkũ nĩgetha mũmenye atĩ ti-itherũ ũhoro wakwa wa atĩ nĩngamũrehithĩria ũũru nĩguo mũrĩru.
ningamurehithiria ũru nĩguo mũrĩru, ũguo nĩguo Jehova oiga. Laini ya 30 nigetha tukirikia. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ningarekereria Firaũni o ũcio wĩtagwo Hofila, owe mũthamaki wa Misiri, ona matiamũĩ rĩtwa rĩrĩ, ndĩmũneane moko-inĩ ma thũ ciake, o moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmũruta muoyo, o ta ũrĩa ndarekereirie Sedekia mũthamaki wa Juda. Ngĩmũneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni thũ yake, owe ũrĩa wacaragia kũmũruta muoyo. Mũtikareke tũrekererio moko-inĩ ma thũ citũ itunyarire. Mũtikareke tũrekererio moko-inĩ ma thũ citũ iria itũcinũraga mũthenya barigici, ũtukũ gatagatĩ, ũgaikio kiugo karara ũtarĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova oiga. Ũguo nĩguo Jehova aria na oiga. Niĩ nĩ ndarĩkia na Jeremia 44. Nĩ ndarĩkia na Jeremia 44. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũtũhotithia gũthoma chapter ĩno. Ngai atwĩtĩkĩria rũciũ tũingĩre 45. Neno nayo rĩ, harĩa Ngai ekwenda tũkinyie, ndũkae kũmĩira tondũ nĩ nyinyi. Wona ta tũkamĩthoma na ithaa rĩmwe. Kiugo kĩa Ngai gĩtiragwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtiragwo na kĩrĩ raini ĩmwe gĩtiragwo. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotwĩka maũndũ mega. Ngai tũrekere. Tũtikae kũrekererio moko-inĩ ma thũ citũ. Ngai nĩ mwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ, rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ citũ. Ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa ũru. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtigũcinĩra Ngai ingĩ ũbumba. We nĩwe tũgũtungata. Tũtigũtungata ngai cia ũmaraya. Tũtigũtungata ngai cia ũtharia na ũici. Tũtigũtungata ngai cia kũhenania. Tũtigũcicinĩra ũbumba. We nĩwe tũgũtungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.